Karangu Muraya nĩarĩkĩtie gũkũngũĩrwo na njĩra nene mũno nĩ mafans na arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩkenerera ndeto iria Karangu arĩkia gũkorwo akĩmaumbũrĩra through his social media pages. Na Karangu onake aihũrwo nĩ gĩkeno, nĩaumbũrĩte atĩ this is a big milestone for him, ũndũ arakoretwo endete gwĩka for the past 12 years, ũndũ nginya akorirwo promise his wife atĩ one day nĩegwakĩra aciari ake nyũmba. Na finally Karangu Muraya nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩhingia kĩrĩko gĩkĩ gĩake, na Karangu akorwo akiumagaria ndũmĩrĩri ĩno na mbica cia mũtumia wake arĩ a special dedication to her, akĩmwĩra kĩrĩko kĩrĩa akorirwo akĩmwĩrĩra 12 years ago nĩarĩkĩtie kũhingia. Karangu agĩkiumbũra atĩ he actually promised this to her after their wedding, atĩ nĩegũkorwo agĩakĩra aciari ake a nice home, na even though it has taken 12 years, Karangu finally agĩkiumbũra atĩ he has done it, nĩarĩkĩtie gwakĩra aciari a mũtumia wake kana his in-laws a nice home, a new gift kũrĩ o. Na Karangu agakiuga it is currently in progress, na soon enough nyũmba nĩgũkorwo ĩkĩrĩka na he will be handing it over to her parents. Na agakiuga to his wife nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo akĩmweterera for being patient with him. Na agakiuga 12 years ago I promised this beautiful girl that immediately after our wedding I will give her parents a nice home, and me myself I didn't have, ilikuwa tu kauongo kidogo ndio aingie box. Last week I remembered the promise and I decided to fulfill it, and by the grace of God soon we will hand it over to her parents. Dear ladies, stop giving up on your husband. They know all what they promised you and they will fulfill. It's a matter of time and patience. Ruiru Mabati Factory, sasa kazi kwenu, mabati ikuje tumalizie hii nyumba. Na Karangu ashare mbica ici akionania atĩ finally kĩrĩko gĩake nĩarĩkĩtie kũhingia. He promised his wife atĩ nĩegũkorwo agĩakĩra aciari ake mũciĩ, na this is the home here as you can see. Nyũmba nĩyo ĩno. Karangu agĩkiuga atĩ 12 years later nĩahingia kĩrĩko gĩake, na the house is almost done, na ĩtigarĩte tu o mabati ikorwo ikirika, na soon nĩegũkorwo akihand over this gift to his parents in-laws. Na mafans nĩmakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno congratulate Karangu Muraya nĩ gĩko gĩkĩ kĩa mwanya gũkorwo akĩririkana aciari ake kana his parents in-laws, aciari a mũtumia wake, na they can't wait for the house to be complete nĩgetha magĩkorwo makĩmumagaria na gũkorwo magĩkenanĩra nake as he hands over the house to his wife's parents. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.